Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wandũĩ makwaga tũndũ ya rũgongo nĩkuo mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ iratabanĩirio gatagatĩ ga timu ya Rangers na Hot Stars irĩ cia kũrugũria ligi ya mwanya ya gũthara andũ ethĩ kuma waganu-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Itũra rĩa Makwa rĩrĩa rĩkoragwo wodi-inĩ ya Chania kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ andũ ethĩ mena iheo ngũrani cia mathako, ĩndĩ iroto ciao ciagaga gũkinyanĩra nĩ kwaga mweke wa gũcionania na mũthia-inĩ aingĩ makarika ũhũthĩri-inĩ wa njohi ĩtarĩ na gĩthimi. Aingĩ itũ tũtigĩ kũrĩa tũngĩrĩ na gũkũ macohi-inĩ, no nĩtũrauga nĩ thengio, nĩ ngatho nĩ ũndũ wake. Thengio nĩ ũragũtũnyitĩrĩra na ligi ĩno na tournament ĩno. Andũ aingĩ thaa icio na matirathaka kĩharo, aingĩ maraikaraga o ũguo, no thaa ici nĩ hotete gũcokanĩrĩria vijana aingĩ tũgahota kwaranĩria nao na tũkahota gũcoka kĩharo, na thaa ici nĩ ndona tũgũthiĩ wega biũ. Na tũhotaga kwaranĩria nao tũkamenya mathĩna mao. Rĩngĩ nĩ ũgũkora he mũndũ rĩngĩ ũngĩthire kũnyua njohi na hau, no orĩa oka kĩharo hati andũ arĩhota gũcemania na njohi na ndawa icio, tondũ tũkorwo tũkĩaranĩria nao kahinda maingĩ. Arũgamĩrĩri a timu ici rĩu maugĩte atĩ thĩna ũrĩa mũnene makoretwo makĩgiginyana naguo nĩ wa wagi wa uniformu, iratũ na mĩbira ya mathako iria cingĩmateithĩrĩria kũgucĩrĩria andũ aingĩ mathako-inĩ maya. Ũrĩa ũngĩtũiguĩra tha tũrehe okorwo nĩ boots cia gũthaka, icio nĩ njega no tũkene mũno, na akorwo agĩtuoya igũrũ tũkorwo tũrahota gwĩthondeka twĩ ta kĩrabu. Koguo challenges ĩrĩa nene mũno nĩ iratũ. Aingĩ nĩ mahotete gũteithĩka through mĩbira ĩno, na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya iheo cia andũ amwe na tũkahota kũmateithia either kũmethera wĩra na kũmateithĩrĩria kinyo na kũmarehe meciria hamwe, no kuona andũ acio nĩ mahota gũ-transform na magacenjia. Timu ya Rangers ĩrahũrire Hot Stars bao 2-1, ũhotani ũrĩa ũramĩtacũkithirie ikinya rĩmwe mbere, nayo Hot Stars ĩraikio nja wa mbĩtĩka ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.